Ngagũcokeria ngatho na ngakũnyita ũgeni rũcinĩ rũngĩ rwega. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, ngĩhoka mũthenya waku wambĩrĩirie oro wega, na gũkũ nĩ kwa Moses Kanyina TV. Ngai agakũrangĩra ona niĩ akandangĩra nĩgetha tũhote gũkinyũkania hamwe mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa mũhuro ũyũ wa riũa, na hatirĩ ũtanganja. Gũkũ nĩ kwa Moses Kanyina TV na niĩ njĩtagwo Moses Kanyira, na ndĩrenda tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 6. Ũyũ nĩ mweri wa 7, mwaka wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ, nĩrĩo 2020. Na tũrambĩrĩria kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga big fight over the easing of lockdown. Rĩu kũrĩ na ũritũ wĩho wa kũmenya hihi ũrĩa mĩkana ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya lockdown nĩ President Uhuru Kenyatta na thirikari yake ĩngĩkorwo ĩkĩeherio kana ĩngĩkorwo ĩkĩregaregererwo. Na ũũ nĩ thutha wa thikũ iria ciĩrĩga kuongerwo nĩ President Uhuru Kenyatta cia kĩndũ gĩtagwo kũhũrana na gwĩkĩra mĩtaratara kana kuoya makinya ma kũhũrana kĩhoma gĩa gĩthambara gĩa COVID-19, nĩkĩo coronavirus, yekĩrirwo. Ũragĩtuĩka ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa president atanyĩtwo gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ kana hihi bũrũri nĩ ũkũhingũrwo na maũndũ mamwe nĩ makũhũthahũthio megiĩ kũhũrana kĩhoma gĩkĩ, arĩ nĩ hamwe na mĩthiĩre ya kuma kũndũ na kũingĩra ta kũndũ Nairobi, na kũndũ mwanya mwanya, arĩ nĩ hamwe na maũndũ megiĩ social gathering, ũhoro wa kũhingũra makanitha, ũhoro wa kũhingũra mathukuru na maũndũ mangĩ ta macio marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari. Gwagĩtanywo hihi nĩ egũkorwo akĩaria maũndũ macio, na andũ aingĩ magakorwo makĩhoka atĩ mamwe ma maũndũ macio nĩ magũkorwo makĩeherio kana maregaregererwo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩkĩoranĩtie rĩu gũkinyanagia na rĩu andũ arĩa mathimĩtwo, samples iria ithimĩtwo nĩ cia andũ 189,263. Andũ arĩa maronekana mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ 7886. Andũ arĩa makoretwo makĩhona nĩ 2287, nao andũ arĩa makoretwo makuĩte kuma na kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara kana kĩhoma gĩkĩ nĩ makũhĩa gĩa COVID-19 rĩu magakinya 160. Tũrĩ o ngathĩti na bĩnji ya mbere, tũrarora haha thĩ tũkona mũndũ ũgwĩtwo Ruto, a man push to the wall. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ nĩ mũthuri ũtindĩkĩrĩirio rũthingo-inĩ kũna kũna. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ thutha wa gũtindĩkĩrĩrio rũthingo-inĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arakoretwo arĩ gwake mũciĩ, kana nĩ akoretwo gwake mũciĩ kũrĩa aracerwo nĩ atongoria ngũrani a makanitha kũrĩa mũciĩ gwake Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu. Rĩu nĩ kũmũhoera makiuga nĩ mathĩna marĩa arutwo arĩ namo nĩguo hunjie. Maraugire mathĩna ma arutwo no mahinda inini na no magũka gũthira. Maya nĩ mathĩna ma kuonekana atiganĩirio gĩũteti. Tũrĩ o ngathĩti ĩno, haha thĩ mwena wa ũmotho, nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi rĩu nĩ augĩte we ndagũkorwo ona ndagĩka ona ĩmwe agĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria Uhuru Kenyatta marutithanie wĩra na Uhuru Kenyatta, tondũ arauga atĩ Uhuru Kenyatta areta ateti nĩgetha ehithanie na mathĩna marĩa magũmĩire thirikari yake, nĩho arauga failed economy and other problems. Arauga bũrũri kana ũtonga wa bũrũri kana economy ya bũrũri ĩno na mathĩna mangĩ magũmĩire thirikari na kĩama kĩa Jubilee nĩmo marenda president akorwo agĩta atongoria acio nĩgetha ehithanie kana makorwo marĩ a gũkorwo makĩhana ta marĩ mathĩna-inĩ macio marĩ hamwe. No akauga atĩ kũu nĩ gũthiĩ gũkua mũrigo na mathĩna marĩa marehetwo nĩ thirikari ya Jubilee. Tini ndauga ũguo, ũrĩa wauga ũguo ona ti ngathĩti ĩno yauga, nĩ kwandĩka yandĩkĩte ya Daily Nation, na ũrĩa ugĩte ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Ngathĩti ĩno nĩyo ĩrakĩheana ndeto ya kĩeha kũrĩ ene mũgũnda wa kũrĩa kambuni ya Urithi members. Kũragĩtuĩka kambuni ya Urithi, how Urithi members paid for air. Kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno kandĩka atĩ makiri maingĩ ma andũ arĩa makoretwo makĩingĩra na ihoto cia gũkegĩra mũciĩ kũgerera kambuni ya Urithi Cooperatives, rĩu kũragĩtuĩka atĩ rĩu magũrire rĩera. Ndeto ĩno nĩ thiĩte na mbere na tũkũmĩkora bĩnji-inĩ cia thĩinĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, bĩnji ya kerĩ ĩratarĩria atĩ why is a catch 22 situation for the president to on easing lockdown rules. Kũragĩtuĩka rĩrĩ nĩ ihinda iritũ rĩgũmĩire thirikari na makĩria President Uhuru Kenyatta rĩa kũhingũra kana kwaga kũhingũra kũrĩa gũkoretwo gũkĩhingwo na gũkonekana kũhingĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na COVID-19. No na kũrĩ oro ũguo na kwahingwo maũndũ marĩa thirikari makinya marĩa ĩkĩrĩte makonekana rĩu nĩ marathiĩ na mbere makĩhutagia ũtonga wa bũrũri ũyũ na njĩra nene, na namba nene ya andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩaga mawĩra, arĩa angĩ magakorwo mabutĩtwo mawĩra na maũndũ mangĩ ta macio. Rĩu balance ĩno kana kũiganania gũkũ nĩkuo kũratuĩka rĩu nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũrĩa ũrĩ na rĩu thirikari na makĩria President Uhuru Kenyatta. Kũragĩtuĩka ũhoro ũyũ ũrendwo kana warĩtio kana ngathĩti ĩno yarĩtio o rĩrĩ thikũ iria 30 President ongereire cia gũkorwo nĩ cia gũthiĩ na mbere nĩ cia kũrora makinya marĩa marũmu mangĩkwo kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ nĩ makorwo magĩ nĩ makorwo makĩhũranwo namo. Na rĩu tũkĩrora ndeto ĩngĩ nĩ atĩ tũgagĩkoraga atĩ maũndũ macio rĩu nĩmo mathiĩte na mbere na gũkĩarĩrĩrio na gũkonekana kana mũingĩ ũgeterera na gĩkĩ kĩnene kuona kana hihi nĩ magũkorwo makĩehererio kana thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩeheria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio kana kũregana rũgerũra maũndũ macio. Mwandĩki kana mwena wa kamera ndorora mwena ũrĩa ũngĩ kana no tũrathiĩ wega tondũ ndikĩũĩ kana nĩ tũragĩthiĩ wega. Nderwo nĩ tũthiĩte wega na no wega gũikara ĩtagwo mĩtambo nĩ ikaraga ĩkĩroragwo, no nderwo mĩtambo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩroragwo kana mĩtambo ĩrĩ sawa sawa. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu kũragĩtuĩka atĩ effect ya economy kana gĩthĩna gĩa COVID-19 mathĩna marĩa kĩrehete gũkũ bũrũri-inĩ na ndeto ĩyo tũramĩona ngathĩti ya Daily Nation page ya gatatũ. Rĩu tũgagĩkĩrora atĩ tũgagĩkĩona maũndũ ũrĩa makĩhana na kũragĩtuĩka o rĩrĩ lockdown na maũndũ mangĩ makoretwo matanyĩtwo gũkorwo makĩeherio mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu andũ aingĩ rĩu nĩ mararigwo gũgũthiĩte na mbere tondũ nĩ matete mawĩra na mũtũrĩre wao nĩ ũrĩkĩtie gũthigithana, na ũguo kũragĩtuĩka atĩ rĩu president akĩrĩ na ihinda iritũ rĩa gũkorwo akiuga atĩ hihi nĩ akorwo akĩhingũra maũndũ marĩa mekĩtwo ariski a Kenya kana hihi nĩ ariski economy. Kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno ĩrakĩũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũriskwo nĩ economy, nĩ ũtonga wa bũrũri kana hihi nĩ ũtonga kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Rĩu ndeto ĩyo no gwetererwo yetereirwo yonekane ũrĩa gũgũgĩthiĩ thĩinĩ wa kana president kana thirikari ĩkĩaria thutha wa thikũ 30 iria iraigĩte kũrĩkia gũthira. Na ngathĩti ĩno benji ya kana ĩrauga atĩ maũndũ ma kwaga kĩharĩro nĩkuo bad manners. Bad manners to blame for sharp rise in new cases. Ũhoro wa kwaga kĩharĩro nĩkuo nĩguo bad manners. Rĩu kũragĩtuĩka nĩ ũcũngĩrĩirie mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩ na mbere na gũtherema na kuongerereka na njĩra nene, ũndũ ũrĩa rĩu ũracũngĩrĩria bũrũri ũkorwo ũrĩ hairũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathiĩte na mbere kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kũragĩtuĩka hau kabere kũragĩtuĩka hau kabere mũrimũ ũyũ nĩ ũrathiaga ũkĩonekana ũragwatanio nĩ andũ anini na kũrĩ May 23 ta mũthenya ũmwe gwakĩrĩ nĩ kũronekaga May 23 kwarĩ andũ mathiĩte magakinya 52, no namba ĩyo ĩgĩthiĩ kuma May 24 kinya May 30, ningĩ ĩkĩongerera andũ acio magĩkorwo nĩ marakinya ta 99. Rĩu ndeto ĩno yarĩtie o rĩrĩ gũgĩtanyĩtwo gũkĩonekane maũndũ ma gũthiĩ atĩa, no mũthenya wa ira maũndũ nĩ marakĩritũhire tondũ andũ arĩa mararĩ na mũrimũ ũyũ maronekanire marĩ na mũrimũ ũyũ mũthenya wa ira mararĩ 309 harĩ andũ 4228 arĩa marakoretwo mathimĩtwo kuma kaũntĩ 37. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na ndeto ĩngĩ, rĩu tũrathiĩ kinya tũrathiĩ kinya benji ya gatano, na benji ya gatano nĩyo yandĩkĩte ndeto ĩrĩa ĩrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto terms Uhuru's patch on Alice as political witch hunt. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte mĩhang'o kana gĩko kĩa president gũkorwo akĩeheria andũ arĩa makoragwo mamũnyitĩte mbaru kana marĩ arata ake na makoretwo iturwa-inĩ mwanya mwanya kũmeheria. Rĩu arauga atĩ nĩ kũmwetha aramwetha na nĩ kũmũnyũrũria gĩũteti. Ũũ nĩ president wĩrĩtwo na mũnini wake ndagĩtarĩ William Ruto, na kũragĩtuĩka ndeto ĩno yũkĩte thutha wa arĩa marũmagĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana arĩa mamũrũmagĩrĩra gũkorwo magĩcurumwo iturwa-inĩ mwanya mwanya. Na kũragĩkĩonekana nĩ ta kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa iturwa iria marĩ nacio Nĩ meherirwo andũ arĩa manyitaga mbaru mũndũ ũgwĩtwo Ruto makĩaria iturwa-inĩ cia National Assembly kana mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Aragĩkiuga maũndũ macio andũ acio othe marona thĩna na ũgwati ũcio wothe ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩ wĩho, no nĩ gũkorwo nĩ arata ake na makoragwo marĩ hakuhĩ nake. Na president kana mũndũ ũgwĩtwo DP araririe ũguo rĩrĩa aracemanirie na atongoria a kanitha mwanya mwanya kũrĩa gwake mũciĩ Sugoi, arĩa marathiĩte na mbere na kũmũhoera nĩ ũndũ wa ũrĩa aronekana atiganĩire President Uhuru Kenyatta na thirikari ya Jubilee. Na mũthia mũthia atongoria aya maraugire a makanitha mararie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndakamake atĩ mathĩna marĩa aragerera no mathĩna ma ihinda inini. Amwe a arĩa mararĩ nake kũrĩa mwena wa mũciĩ gwake Sugoi nĩ hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto, mũmbunge Oscar Sudi wa Kapseret, Caleb Kositany nĩwe mũmbunge wa Soy onake ararĩ kuo, mũmbunge Kimani Ngunjiri wa Bahati onake ararĩ kuo, na Gladys Sherei wa Uasin Gishu. Tũgĩthiĩ rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa makinya benji ya kanana kũrĩa tũrakora ndeto ĩngĩ yarĩtio nĩ atongoria erĩ, nĩyo mũndũ ũgwĩtwo kana mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, ndeto ĩrĩa ekĩrĩire makĩria. Benji ĩno ya kanana, ngathĩti ya Daily Nation ĩrakiuga, "We will not work with you, Musalia and Wetangula tell Uhuru's Jubilee." Nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa ANC, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, na mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya Moses Wetangula. Aya merĩte President Uhuru Kenyatta ariganĩrwo nĩ kũmanya ariganĩrwo nĩo gũkorwo makĩrutithania wĩra kana gũthiĩ marute wĩra hamwe, makiuga President Uhuru Kenyatta arenda kwĩhithania na mathĩna marĩa marĩ thirikari-inĩ yake ya Jubilee, na arakiuga atĩ matikwenda gũkorwo makĩhakwo ndoro ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee, makiuga gwĩka ũguo nĩ kuonania nĩ marĩ itari-inĩ rĩa kũharagana kwa ũtonga wa bũrũri ũyũ na mathĩna mangĩ kĩhĩri magũmĩire thirikari. Makĩaria kũrĩa mwena wa Nambale hamwe na mũmbunge John Bunyasi, kaunti ya Busia, atongoria aya ningĩ nĩ mareririe andũ a rũrĩrĩ rwa Baruia makorwo makĩharĩrĩria gũthondeka mburoko ĩmwe ya gĩthurano gĩa 2022. Mudavadi araugire atĩ itanya na wendi wake na nyota wa gũtongoria bũrũri ũyũ ndũthirĩte, na akauga nĩ akarika kuo gĩthurano gĩa 2022 kũhũranĩra ũpresident. Tukiuma hau tũgathiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩragĩkiuga, no ndeto ĩyo tũratindĩkana nayo ya mũmbunge Ayub Savula, kũragĩtuĩka nĩ aranyitirwo nĩ maabitha a borithi rĩrĩa marathiaga gũcemania na Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Mutangura Wetangula. Rĩrĩa marathiaga nĩ araingĩrire petrol station ĩmwe kũrĩa Butere, kana petrol station kana ceceni-inĩ ya kũnyua maguta ya Sabatia Trading Center kũrĩa mwena wa Butere, kaunti ya Kakamega. Rĩrĩa andũ maronire kana maramenyire nĩwe woka hau, ngari yake ĩgĩkĩrwo maguta na mararũrũngana gũthiĩ kũmũgeithia, na rĩrĩa maabitha a borithi marokire kũmũnyita makiuga atĩ nĩ agarara watho wa andũ gũcemania, no nake nĩ araugire we agũkĩte kũnyua maguta na andũ nĩ gũka moka, ti mũcemanio agwetĩtie. Nĩ aranyitirwo, aracoka ararekererio thutha ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũragĩthiĩ ndeto ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩragĩkiuga atĩ nĩ ndeto ya kĩeha kũrĩ arĩa marĩ na mĩgũnda kũrĩa kambuni-inĩ ya Kamuthi Cooperative Society, Urithi, nĩ Urithi ti Kamuthi, nĩ Urithi Housing Cooperative Society, nĩ Urithi Housing Cooperative Society, ti Kamuthi. Hihi ũguo ngũhĩtanĩtie Urithi na Kamuthi nĩ irokanwo. Nĩ kũrĩa kambuni-inĩ ya Urithi Housing and Cooperative Society. Rĩu ndeto ĩgakorwo nĩ ndeto ĩkinyĩte handũ ĩkambĩrĩria gũkĩrigithia kũrĩa amemba a kambuni ĩno mathiĩ na mbere na gũkaya makiuga marona ta magũrire rĩera. Ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩkĩario, ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo nĩ makegĩra nyũmba ciao rĩu mahota gũkorwo wagagu-inĩ mũnene, tondũ kũrerĩkana maya gũkorwo magũrire rĩera. Kũragĩtuĩka atĩ ĩya gũkorwo nĩ scandal kana nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa kũhutia namba nene ya andũ 32,000 a cooperative ĩno arĩa maroneka ta magũthiĩ hathara na mate mbeca ciao. Kũragĩtuĩka atĩ amwe moete marũni thĩinĩ wa bengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũgũra mĩgũnda na buroti na manyũmba marĩa meragwo nĩ magakorwo na mweke wa gũikara na gwaka. Kũragĩtuĩka hathara ĩrĩa yahota gũkorwo ĩrĩ ya mabirioni ma mbeca harĩ kambuni ĩno ya Urithi, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu atongoria aya nĩ mambĩte kũremwo nĩ mambĩte kũremwo nĩ ũrĩa makwĩra andũ, tondũ rĩu kũronekana ta marathiĩ na mbere na gũthiũrũrũkia andũ. Ũũ ũraririo kana ngathĩti ĩno ĩkandĩka itanya kana igeria rĩa kwaria na chairman Samuel Maina nĩ rĩraringira ihiga tondũ matikoretwo magĩkĩhota kwaranĩria nake, na gũgagĩtuĩka atĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ akũhũra no ndakoretwo akĩmahũrĩra thimũ thutha ũcio. Makĩria ma project kana mĩtaratara ya ũthii wa na mbere 30 nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũringana na ndeto Maina erega kũrekereria kana andĩkĩte thĩinĩ wa nenda ciake Juni 2 augĩte maũndũ macio mothe tabarĩra ciothe no irathiĩ na mbere wega na andũ no magũthiĩ na mbere gũtungatĩrwo ona makĩria ona kũheo taitũ. No na kũrora ũguo andũ arĩa makoretwo marĩ na marĩhĩte mburoti na mĩgũnda kũu gũkonekana kwahota gũkorwo kwĩna gethĩna na marĩ na wagagu atĩ maũndũ marĩa mothe merĩirwo nĩ kambuni ĩno ya Urithi rĩu kũragĩtuĩka atĩ ngathĩti ĩno ĩkandĩka maya gũkorwo mbeca ciao marĩrutire kũrĩha rĩera kana rĩu kuonania mbeca ciao nĩ ta kũrĩra ciakĩũrĩire. No nĩ ngathĩti yandĩkĩte ya Daily Nation ũmũthĩ arĩ nĩ mweri 6 mweri wa 7 mwaka wa 2020. Nayo kambuni ya Uchumi rĩu nĩ ĩhetwo kinya ihinda rĩa mĩeri 6 ĩkorwo ĩkĩrĩha andũ arĩa mamĩendeirie mbeca ciringi birioni 4.7, kwaga ũguo ĩtacũkĩrie makinya. Kũragĩtuĩka kiumia kĩu kĩrathirio na kũrĩ oro ũguo kambuni nĩ yaheirwo kamweneni kana nĩ yaregaregereirwo hanini nĩ igoti rĩa inene rĩa High Court rĩrĩa rĩaugire harĩ petition ĩrĩa yetĩkĩrirwo gũkorwo magĩcetwo kana makorwo makĩgeria ũrĩa makũrĩha andũ acio nja wa igoti. Bengi mwanya mwanya ta UAB Bank kana ona thengia ya bengi ya UAB Bank kũregana na ũndũ ũcio. Mũcirithania Mary Kasango nĩ etĩkĩririe ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere wa kũbanga ũrĩa andũ 141 makorirwo magĩ supply kana makĩhe Uchumi indo icio, makĩmenderia kana kũma supply kana kũmatwarĩra mweri-inĩ wa March. Tuthiĩte oro ũguo nĩ atĩ rĩu kũragĩtuĩka kwaya gũkorwo training colleges kana kambuni White Teacher Training Colleges likely to reopen in September. Kũragĩtuĩka atĩ kwĩna ũhotekeku mũnene rĩu college cia kũbundithia maũndũ megiĩ ũrutani gũkorwo ikĩhingũrwo mweri-inĩ wa September. Ndeto ĩno yarĩrĩirio na ĩkandĩkwo ngathĩti-inĩ ĩno na yumanĩte na minister wa gĩthomo Professor George Magoha ũrĩa ũraugire atĩ rĩu TTC icio kana college icio irĩ na ihinda rĩega rĩa gũkorwo ikĩhingũra tondũ nĩcioete matacũkia marĩa maiganĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na akiuga atĩ college ici itiadimitire kana itioire arutwo erũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtagwo gũcenjia kuma kuoya arutani a gũthoma P1 certificate kinya gũthoma diploma, koguo gũtirĩ na mũgiginyanyo ũcio mũnene. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩngĩ, twathiĩ kũrĩa ngathĩti ĩgiĩ mathako. Mũini ũgwĩtwo Kanye West, ũyũ nĩ mũini kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, rĩu nĩ augĩte nĩ akahũranĩra gĩthurano kĩa president bũrũri-inĩ ũcio mweri-inĩ wa November. Kanye West ũrĩa nĩ billionaire na nĩ mũini kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika, na werĩgĩte kũina atĩ wagĩrĩire kũĩm kana wagĩrĩire gũtanya gũkinya kũrĩa kũrĩ njata, nĩgetha waga gũkinya kũrĩ njata ũgwe matu-inĩ. Mũthenya wa iyo kana ica ikuhĩ nĩ araugire atĩ we nĩ agakorwo akĩng'eng'ana na Donald Trump gĩthurano-inĩ kĩa bũrũri wa Amerika kĩrĩa gĩgakorwo kĩharĩrĩrio mweri-inĩ wa November. Rĩu kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Kanye West andĩka ũndũ ũyũ nĩ ũratrendire mũno kana nĩ ũratheremire mũno nenda-inĩ cia kĩrĩu, andũ amwe magĩkĩmwĩra nĩ makũmũnyita mbaru. Makiri ma andũ thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter rĩu nĩ marareactire nĩ ũndũ wa kuga kana nĩ mararutire mawoni mao thutha wa Kanye West kuga nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president. Mũini ũyũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 43 na mũtumia wake nĩ aronekanire ekĩra kaimoji kana karũri ga kuonania bendera wa Amerika kuga atĩ onake ũndũ ũcio aũnyitĩte mbaru kũna kũna. Na hatirĩ ũndũ ta nganja naguo ngucanio cia ligi ya Ngeretha na ngucanio cia ligi igĩrĩ ithiĩte na mbere kũrĩkĩrĩra kũrĩa timu ya Liverpool ĩrahũrire Aston Villa bao 2-0 kwĩyũkĩrĩria kuma harĩa maragũthĩtwo ta irebe rĩa kũrira njogu nĩ timu ya Manchester City rĩrĩa matandiũirwo bao 4-0, nao marereheirie mũthenya wa ira na kũgũtha Aston Villa bao 2-0. Na rĩu kĩama kĩa KNUT, kĩama kĩa arutani, nĩho tũrarĩkĩrĩria benji ya mũico. Kĩa KNUT rĩu marenda thirikari ĩrekererie kĩgĩna kĩa 30% kĩa mbeca iria ikoragwo igĩ support andũ arĩa matakoragwo marĩ arutani, metagwo support staff. Aya nĩ andũ arĩa marugaga, aya nĩ andũ arĩa marangagĩra cukuru na maũndũ mangĩ ta macio, gũtheria na maũndũ mangĩ ta macio. Kĩama gĩkĩ kĩrauga thirikari gwako kwaga gwĩka ũguo nĩ gũikaria kana nĩ kũiga property kana indo cia cukuru ona cukuru cio nyene ũgwati-inĩ, tondũ okorwo nĩ arangĩri maga kũrĩhwo, maũndũ marĩa magũcũngĩrĩria nĩ gũkorwo makĩherera mawĩra na indo nyingĩ cia thukuru ithũkangio na maũndũ mangĩ makũramata cukuru ici rĩrĩa arutwo marĩ mũciĩ mangĩthogothana na mathũkie cukuru icio. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Macio nĩmo twang'etia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 6 mweri wa 7 mwaka wa 2020. Na ngathĩti ĩno harĩa twambĩrĩirie noho twacokerera. Ndege itũ yombũka yacoka yomba o harĩa twambĩrĩirie, benji ĩno ya mbere ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrĩa ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ, "Big fight over the easing of lockdown", ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo na ihinda iritũ ĩhingũre kana yage kũhingũra bũrũri. Macio nĩ maũndũ marĩa twang'etia, na ngagũcokeria ngatho nĩwe wanyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Na ngwĩraga nĩ ũhũthũ kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV. Angĩkorwo ndũnyitanĩire na ithuĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ harĩ YouTube ĩmwe kwa ĩmwe. Wathiĩ harĩ YouTube wandĩke Moses Kanyira TV. Wandĩka Moses Kanyira TV, ĩgũkũrehera page itũ, na yakũrehera page itũ nĩ ũrona twĩ live and direct, ũrona twĩ live and direct, na nĩho hau tũkĩrĩ. Nĩ ũragĩkĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Hau nĩho tũkĩrĩ. Page yakwa ya message ndĩrona ĩrĩ na gathĩna ya gũkorwo ĩkĩna gathĩna, no nĩ ngwendaga gũkĩrora kana ĩna message cigana ũna nĩgetha ngorwo ngĩithoma. Gũkũ kwa Moses Kanyira TV na maũndũ magathiĩ wega. Gũcokeria ngatho nĩwe wanyitanĩra nani. Video nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrorwo wega nĩ ataaramu a Moses Kanyira TV nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa magũkorwo makĩhana. Na ndĩrona ndĩrageria kũgerania nayo nĩgetha tũkĩone maũndũ maikaire atĩa. Nĩ ngũkorwo ngĩkĩrorerwo message icio ũrĩa ikĩhana nĩgetha ona no ngĩhote gũgũkũrana mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ itũ ya kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Na ngagũcokeria ngatho, thiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa hwaĩ kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV. Ndĩrakwĩrire Moses Kanyira TV ritarĩ haha rĩu nĩ ũrĩnyonaga Gĩkũyũ TV hwaĩ. Nĩ twarehire ndĩrakũrehire tabarĩra ya ciũmbũra nĩ kwambĩrĩria thaa 1 ndathoma mohoro kinya thaa 4. Nyitanagĩra naniĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, nyitanĩra nani thutha wa mohoro ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ngũrehere tabarĩra ya Spotlight ya gũtuĩria maũndũ makĩria megiĩ njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi wa Ciũri. Ũngĩaga kũmenya kũrĩa tumĩte, ndũngĩmenya kũrĩa tũkĩerekeire, na ũguo harĩ bata tũkorwo tũkĩrora maũndũ mwanya mwanya. Ningĩ mũthenya wa gatatũ nĩ ũrĩnyitanagĩra nani mohoro-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ gwa Gĩkũyũ TV twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩhoto, tũgĩkũrehera maũndũ mwanya mwanya. Tũga mũthee aikara hau tũgakũninĩra ma stress, tondũ kwĩragwo ũngĩkena maita maingĩ nĩ ũrĩkoragwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ona ũgĩkenera ona ũtũre matukũ maingĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Hau nĩho twarekeria maũndũ ma kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Na ngathĩti ĩrĩa twakĩng'etia, guo ndakwĩra, nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa twakĩrĩkia kũng'etia. Ngakwendera mũthenya mũhoreru, mũthenya ũtarĩ na wagagu, na ũrorĩma gũkumia. Nake Ngai agakoragwo agĩgũtongoria na ithuĩ agatũtongoria nĩgetha tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ. I love you, I miss you, check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.